stesheni ya Inoro TV. Mamwe mamaria tukuharireirie Inoro miaraho. Haragu gwakiririe icigo-ini ngurani bururi-ini thirikari ikiuga ni yotorete kung'ethanira nayo. Kenya kuonania wendo na njira ngurani riri murigo wa thogora wa muturire homeririe ingi. Arimi a Nyandarua kugunika na mathomo megie urimi wa mai. Kadhaa mugwanja cia miaraho umuthi ni juma ya tariki 14 na umuthi ni muthenya wa Valentine. Andu aria makungwanagira muthenya uria wa wendo die kana we uri urakungwirwo kana ukareherwo mahua okondu ki urareherwo tera muthenya no ri githira ni ria konjeteka gitonga wa Wabwindo ka ukumenyithia maria mareketie kuhanika guku bururi-ini na ukaharirio wega ni njorua citu cia wandiki wa mohoro. Tukianjiriria ni ati President William Ruto hamwe na ruhonge rwa kung'ethanira na mirimu gitaro-ini kia Africa niruo Africa CDC ni matwarithitie na mbere giikaro na ma-president gia kwariria bata wa gitaro giki gwikirira uthondeki wa indo cia urigiti keheri-ini ga kigomano kia 39 kia mucini wa Addis Ababa bururi-ini wa Ethiopia. Ikaro-ini giki kionekete ati Africa ingihota gwithondekera indo cia urigiti no ihote kuhonokia $30 bilioni 30 nginyagia 50 oro mwaka. Na oho yukirie ukuria wa iganda na gutura mieke ya mawira. Ndomereri-ini yake President Ruto oritie ngwataniro ya AU uthagania kigomano kingi kia mwanya kwariria horo wigie iganda cia Africa niguo kwarira mitaratara ya kotithia gitaro kia Africa gukorwo githondeka gicunje kia 60% hari igana kia indo cia urigiti gwikinyagia mwaka wa 2024. Periphery of the global health economy largely as a net consumer of health commodities produced elsewhere. This has come at a significant cost to our national budgets, the stability of our health systems, and the resilience of our people. This is why we must act with deliberate speed. Local manufacturing of health products is no longer a goal we can postpone. It is an urgent priority. It sits at the heart of Africa's health security and sovereignty agenda. Across many of our countries, nearly 60% of health expenditure is paid out of pocket by citizens. Millions are forced to obtain essential medicines through informal markets, where the risk of substandard or falsified products is very high. We must address this challenge to both protect our people and to reduce the economic leakage that weakens trust and undermines formal. Na tugethie na mbere ni ati thirikari no egutwarithia mihango ya kung'ethanira na maruru ma ng'aragu iria icacite icigo-ini imwe cia bururi. Minister wa utungata wa muingi Geoffrey Ruku niyo henete horo uyu agitongoria ugai wa irio cia uteithio kuri aikari a Eldas kaunti-ini ya Wajir. Ihinda-ini riu ndurire cia arithia kuma rugongo rwa bururi no maragunika na tabarira ya kung'ethanira na ugaruruku wa riera iria ikoretwo ikimaruta kugitira utonga wao na njira ya kwendia mahiu kwara muno na kuiga mbeca icio makagura mangi kwaura. Wangui wa Mwangi eno horo makiria. Itamina ria thirikari guthairira aria magumeirwo ni ng'aragu. Minister wa utungata wa muingi na tabarira cia mwanya Geoffrey Ruku erekeirie mihango ya kugaya irio cia uteithio gicigo-ini kia Eldas kaunti-ini ya Wajir. Serikali ya Kenya imetumia shilingi bilioni 6 kutafuta chakula kuhakikisha kwamba our national strategic reserve strategic food reserve
iko na chakula ya kutosha. Jameni, kusije kukapatikana Mkenya yoyote ambaye atapoteza maisha yake juu ya kuwa apati chakula. Ni jukumu ya viongozi wote wale ambao wamechaguliwa, County Disaster Management Team, County Security Team, mukae chini na kuanzia next week na sunguka, tukikaa chini with those teams in 23 counties. Ni uteithio ugunite magana ma family. Mubunge wa gicigo giki kia Elders Adan Keinan akiuria thirikari kwa dadura tafarira ino niguo kuguna andu makiria na kugitira mioyo. Na mimi nataka niwaambie wale watahusika, chakula ambayo tumeletewa na serikali bana commissioner, hatutaki, tunataka ifike kwa wale maskini ambao wanahitajika. Kaunti-ini ya Samburu nakuo mwena wa Achas Post areithi ni magunikite na githomo gia gwitiria maruru ma ugaruruku wa riera. Rungu rwa tafarira ino iria ikoretwo igitwarithio ni gikundi gitari gia githirikari kia Range Runs kwa ihinda ria miaka 10 riu, areithi aya makoretwo magithomithio kugitira utonga wao kuhitukira kwendia mahiu mao riria kwana na kuiga mbeca icio magacoka makagura mahiu kwa ura. The drought is here with us. Hatuwezi kuwa tunaendelea kutegemea mifugo. Sasa mifugo drought inakuja, mifugo wanaangamia. So the sure bet for the pastoralist kujisaidia nayo in this new world ni kupata financial literacy na pia kuingia sako kusave pesa na kuchukua loan kujisaidia kuanza biashara nyingine alternative. Kufanya alternative sources of income. Asitegemee tu mifugo, asitegemee mbuzi. Ni sako ambayo imenitoa mimi mbali. Na pia ni sako ambayo imefikia pale mashinani, imefikia wakulima, wale watu ambao hawajasoma wako na nafasi ya kujiinua kibiashara kupitia hii sako. Kwa hivyo sisi kama communities tunafurahia, imeshika warani mkono, imeshika kina mama, imefikia karibu kila watu kupitia conservancies. Tafarira ino ikiambiria miaka 10 mihituku yaguciririe amemba 315 tu, no umuthi iri na amemba matanyihire 7,000 kuma kaunti-ini cia Samburu, Isiolo, Laikipia, Marsabit na kaunti iria marigainie. Gerifotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Nĩ ngatho Wangui wa Mwangi. Nayo family na arata a Beatrice Njeri ni makaire thirikari ya kaunti ya Nairobi irihe thirĩ wa Njeri wa ciringi milioni 36.7 wa gwaka barabara ya kanisani mwena wa Rwai. Family yake yugite Njeri arakuire no ingi wa meciria kumana gutindikwo ni kuria arakombete mbeca ici. Muciĩ kwa Beatrice Njeri no maithori na ruo rutangihota gutaririka. Huu ni thutha wa Njeri gukua kumana na kiria kirikanite no ingi wa meciria uria uracungiriirio ni mathire ma kaunti ya Nairobi. Njeri gutire mundu utamui Nairobi ino. Aturite na matinga make guku no yorutaga mawira ma contract maria maheagwo ni thirikari. No ihinda riri ni riramurituhire muno tondu ahurukio ni undu wa stresses. Njeri arutire wira wa gwaka barabara ya kanisani mwena wa Rwai ya kilomita 2.7 no kuma mwaka wa 2024 ndari arihwo ona ndururu ya milioni 36.7 iria afatie kurihwo ni kambuni kuria twakuite mathiri. Riu no tuurie thirikari itu negere mbeca citu nigetha tuhote na ithui gukinyira macini citu iria cithiete. Iria na bilu ya thibitari ni arakomete thibitari ena mathiri matiga make ni matahetwo. County government ya Nairobi mungehota kumuriha atanahurukio tondu na family ndiri nginya mbeca cia kumuhurukia no mukorwo mumateithia. Family no riwira kaira thirikari ya Sakaja kuriha thirĩ wa Njeri niguo na mahote kuriha biru ya thibitari ya ciringi milioni 3.2. Thibitari-ini wa Kenyatta University niguo maheo mwĩrĩ wa Njeri. Tungihoya mali anene ao mali na thirikari ona ko ne thirikari yo nene ya William Ruto irihage andu igie na mutugo wa kurihaga andu tondu andu ni makirutete wira makaga mbeca. Korwo no uhote kuriha mbeca ici cia kanisani road ona ni uyu uhoro wacio korwo no uhote guciriha no uteithie family ya Njeri niguo macini ciao itikendio na matigatahwo nginya tondu nginya nyumba yao ni gutahwo ni bengi.
igoro waguo family no yuritie thirikari nene cia county kurihaga ene kandarathi kuona marutaga mawira maya na ngombo cia bengi na maga kurihwo mundu atahagwo tonga wake wothe. Handu-ini ha Inooro TV itawo Gitonga wa Wambui. Na riu tuingire wendo-ini kuria maabitha a borithi makiria ma 600 atimia kuma kaunti-ini ya Nakuru, Bomet, Baringo na Narok ni mahetwo ihwa ria wendo gukungwira muthi wa Valentine ni igongona rirathie na mbere kiharo-ini kia Afraha muciĩ-ini wa Naikuru. Abitha murugamiriri wa maabitha a borithi ruhonge rwa wathani wa matura gĩtaro-ini kia Rift Valley John Abadadi akigenera igongona riri. Robert Wamaina mwandiki witu wa Naikuru ari mwena ucio nonyitanire nake na njira ya imwe kwa imwe tutariria mihang'o ino irathie na mbere. Nĩ ngatho Gitonga wa Wambui na toguo watarĩria nĩ atĩ ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa Valentine maabitha a borithi na makĩria atumia nĩ marĩkĩtie kuonio wendo na njĩra nene gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru na hũrĩte kambĩ thĩinĩ wa kĩharo kĩa Afraha Stadium kũrĩa magana ma atumia aya maabitha a borithi marathiĩ na mbere na kũheo mahũa magĩtugagwo kuona ũyũ nĩ mũthĩ marĩ wĩra-inĩ na aingĩ ao matikĩrĩ na kanya gũkorwo magĩcemania na endwa ao ona kana ciana ciao mĩciĩ-inĩ. No ĩmwe kwa ĩmwe tukorwo tukinyitana na umwe wa maabitha a borithi atongoria kana munene wa ruhonge rwa AP thĩinĩ wa kaunti-inĩ ya Naikuru. Labda tukianza tu kwa majina, tueleze hafla ya leo imekuwaje na labda ule upendo ambao mmewaonyesha wale maafisa wa polisi akina dada. Nashukuru sana. Kwa jina naitwa John Amadadi nikiwa msimamizi wa polisi wa utawala katika hii mkoa wa Rift Valley. Ninasema kwamba siku ya leo tuliweza kuitenga katika hali ya upendo na tukaangalia kwamba hawa dada zetu tuko nao na ile hali tuko nao wengi wanapitia magumu katika njia moja nyingine. Ndio tukakaa tukapanga ya kwamba tukaona ni heri leo tuweze kukutana nao katika hali ya kuwasiliana nao na kuonyesha upendo wetu. Na niliposa kwamba muone kwamba niko na familia, ningetakikana kuwa nimeenda kujiunga nao. Lakini kwa sababu kila siku tunakutana nao na tunaamuka nao na tunamaliza kazi nao tukiwa tumechelewa na hata tunafanya kazi za usiku kwa pamoja, ikabidi tusimame nao kwa pamoja kuonyesha upendo hali ambayo iliko. Na tukaweza tu kuambia kwamba wazidi kujipenda. Kitu ya kwanza waanze kujipenda. Hamasisho letu lilikuwa ni kwanza waanze kujipenda kabla mtu afikirie kupendwa. Asante. Labda tuungane na kiongozi katika kikundi cha Ahadi Kenya ambaye tueleze labda shughuli ya leo ilikuwaje na labda ni nini ambacho mmewaandalia maafisa hawa wa polisi. Urengenda kugania ati umuthi tukita nyondo wa Valentine's Day go celebrate wirora rutagwo ni atumia a borithi. Niwe wega muno atumia aya makona kahinda karitu muno. Oguo waigua gukirwo ni ati amwao matutanginya guthie micii kuona endu wao. Koguo muthe tukite kumera ati ni tumendete ni marutaga wira mwega na ngoria thirikari ati atumia aya marorwo wega na makorwo ati makiheo gitio. Uhoro wa gutwika ati atumia ni maraharaswo ni public kana muige na kuuja tutigana naguo. Tuge atirire ni sister iso ni aciari aitu ni ciana citu na tumahe gitio kira kiagirire. Na ngio twiguko muthe kumonia wendo na tumere ati ni tumende na wira marutaga ni turaappreciate muno na tukauga andu aria anake aria marahikia atumia aya ona ithu twamahikia tutige kuroraga atumia acio tario to nio mena micingano strong tukamenyaga ati oko wi muthuru ahikia muborithi we muborithi ucio wahikia ni wira arutaga wa borithi no tiwe gutwika ati mucioka mucie gwaku we niwe uri koragwo ru ni warakurangira we niwe muthuri wa mucie ucio na ona korwo we niwe ukoragwo wi kuko na wathi handu wathi muciruthi ya kuruga guo nake muborithi mutumia oka mucie tiga kumutriti ni muborithi ati akurangire wewe muthuri jukumu yaku ni kurangira mucie na kuprovidera ciana ciaku. Nĩ ngatho. Tucemanie na muthagania wa igongona rĩrĩ muthenya wa ũmũthĩ tuigue hihi nĩkĩ kĩratũmire wĩcirie gũthagania igongona rĩa kũhe maabitha a borithi aya ihũa rĩu rĩa wendo. Okay, kama rĩtwa njĩtagwo Martha Wanjikũ Macharia, ndĩ mũikari wa Naikuru. Niene ni organizer wa Askari Jibambe. Askari Jibambe yajirie 2021 ikoretwo igithie na mbere nginya hinda riri no riu tondu ni tukoretwo tugika mishemanio mingi ya athuri na me hamwe, athuri na atumia me hamwe na athuri me mwanya. Umuthi turauga ni muthenya mwega tungitenga tutwike u celebrate atumia, women in uniform. Yes. Askari Jibambe niki? Askari Jibambe ni event area turehaga tukari uhoro wa mental wellness ya thigari na also tukenda kuonia thigari wendo tondu muthigari ni mundu tanie nawe. Muthigari ni mundu tanie nawe. Yes.
Nĩ ngatho nĩguo maũndũ makĩhana no ndĩ to tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra kuona ona gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru mahũa nĩ maingĩ ũmũthĩ mũciĩ wa Naikuru ũhana rendi kana nĩ mũtune kona ciothe andũ magĩthiĩ na mbere na kuonania wendo no rĩrĩ nĩ igongona rĩa mwanya kuona aya nĩ maabitha arĩa makoragwo maeretwo nĩ mũingĩ o wothe gũkorwo makĩrangĩrwo no ũmũthĩ andũ aya othe maugire no nginya mamahe ihũa mamarute wĩra-inĩ wao kwa ndagĩka nini wa mũira mahũndũkĩte no macio ndĩrĩ namo kuma gũkũ wa Furaha mũciĩ-inĩ wa Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nĩ ngatho Robert Wamaina na yo tigĩrĩre nĩ wahe maabitha acio a borithi ihũa. Tũrĩ o wendo-inĩ a Kenya meyumĩrĩtie kuonania wendo na njĩra ngũrani mũthĩ-inĩ wa thĩ wa gũkũngũĩra wendo ona kũrĩ na ũritũ wa thogora wa mũtũrĩre. Rũhonge rwa RFH na rwa gũthũrima arwaru a kansa ũnyitanĩri na thibitarĩ wa Mama Lucy Kibaki manĩrĩire kũheana ithimi cia tũhũ cia kansa ya nyondo kũrĩa atumia matanyihĩire 100 a makĩria ma mĩaka 35 arĩ ta njĩra ya kuonania wendo kũrĩ arwaru na kũnyita itemi harĩ ũhonokia wa mĩoyo. Mũingĩ ũkĩũrio kwĩyumĩragia tene gũthimwo kansa kuona yamenyeka tene no ĩrigitĩke. Our rallying theme is love deeply and explore fully. And for this, we decided to target women for no reason, with no discrimination to the men. Our brothers, we want to encourage you to make the screening very routine. Come for your prostate exams, as and when required, and also take time to love yourself. As RFH Foundation, we want to spread the love in the way we can. And this is one of those areas that we happen to be gifted in, and we are using it for serving the humanity. So to the rest of the world out there celebrating love, ours is to call on you to love someone. If you are in a better position, extend the grace to someone else. Huge number since morning. I'm so lucky to have been one of them that donated blood today. We are calling it, we've tagged it, Donate Blood, Save a Life. We are offering 100 women mammogram services. Mammogram is it's a radiological procedure where women are able to check we are able to check this part. We are able to know what is going on there. So today being Valentine's Day, we are encouraging each and every one of us to share the love. So come, donate blood and share this love to 3 different people. Give them a chance to live another life. So I encourage everyone to come and donate. Nakuo gatagati ka mũciĩ mũnene wa Nairobi wendo ũrĩ igũrũ kũihũire rangi mũtune mũingĩ ũkĩonania wendo na njĩra itiganĩte. Endia mahũa maugĩte nĩ hĩndĩ kahũa kao keruhĩte makiuga gũteanĩrio kwa mahũa ma mbeca nĩ bengi nene kũmateithĩtie mũno amu rĩu nĩ maragũrĩrwo mahũa na njĩra nene. Ona kũrĩ ũguo a Kenya no marateta kwatĩkwo nĩ thogora wa mũtũrĩre amu mĩhuko ndĩrĩ kĩndũ naguo wendo ũkagagata. Oh, to the couples out there, this is a day of love. It doesn't necessarily mean that it's only for the couples and the people who have partners, but you can also gift your family members, friends, gifts, and also flowers. It doesn't necessarily mean it has to be the partners. It's expensive. People are saying flowers are expensive. Flowers are not expensive. Honestly, if you get such a bouquet from someone, you'll generally be happy about it. For Valentine's, as you said, we expect more customers today. For the bouquets that you have today, the price ranges from 3,000 to 3,500 Nani water bouquet. So yes, and I also want to wish my girlfriend a happy Valentine's. Nimemka hapa asubuhi nimekuja kazi, but kazi si mbaya, tuna hope watu watakuja na tutapata kazi. I wish you all of everybody happy Valentine's Day. Today I was expecting high deliveries, high nini, but by bado masaija fika bado, but hope before the day ends I will have the good deliveries. I want to wish all Kenyans happy Valentine's, to all women, to all ladies, to all men, happy Valentine's. Na mwiroreri umuthi ari muthenya wa wendo tugakwendithiria muthenya mwega wa Valentine. Ni amwe ni utwendete muno makiria no gaturumirira na njira nene. Ona mwerekeri wakwa Regina
arajira happy Valentine ni akuhe ihua thutha uyo tugitigana na icio cia wendo ni ati itemine ria guthukira kiondo kia irio na kugacirithia ugitiri wao na kuongerera mieke ya mawira makiria kuri andu ethi kaunti-ini ya Nyandarua. Thirikari ni yanjiriirie guthomithia arimi kuhimbiria urimi wa gwitiriria mimera mai na kuona ti urimi wekirirwo muno gicigo-ini giki. Thirikari rahuthira ikundi cia andu ethi na ikundi cia arimi kumathomithia uria mangigunika na urimi uyu makiri ihinda-ini ta riri riua rithiete na mbere na gwakiriria bururi-ini. Mwandiki wa mohoro Peter Mwangi ari na ripoti ino ya mwanya. Ona thengia ya kaunti ya Nyandarua gukorwo yoikaine na urimi, kuri na icigo nyingi ikoretwo igumirwo ni riua inene, na u ni kumana na ucenjia wa riera uria ukoretwo ukihingica arimi amu maruthagiriria mbura kurima. Gukiri uguo, thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni yanjiriirie guthomithia arimi urimi wa guitiriria mimera mai niguo kung'ethanira na thina uyu. Uhoro wa guitiriria mimera mai ni wa bata muno ni tondu hindi iria kwi riua gutire kindu gikoragwo gikionekana mai ni tugukorwo twina mimera ona ng'ombe kuri mararithia ng'ombe na undu wa guitiriria irio cia ng'ombe mai na koguo mbeca cigakorwo cikioneka na njira ya guitiriria mai. Ukite kwaria na andu akirima Ngai turi biu maundu maria mekire mwaka urathirire tondu twamonire gukuragia irio na mai na ni marutite wira mwega. Riu turacoka muthenya umuthi ningi tukwendaga nigetha tuigirie yuthi na mahote gukuragia irio na mai na makendia tondu nio marenda mawira tondu gutiri mawira maingi. Ni tukoretwo na kirimo kiega mwena uyu wa Weru kirima Ngai kuria arimi mekirirwo mai ni thirikari magekirirwo mai ma kurima. Mai macio ni mahuthirite wega muno. Ni turona farmers aria moete undu ucio makambiriria kurima na mai ni marahota kuruta irio nginya hindi iria gutari na mbura. Ni uteithitie kugarura meciria maitu twa migunda itu tene turetagirira mbura thaici ni kuirigiti twairigiti migunda itu na koguo twina irio tungiendia nginya mathogora mega ihinda ta riri. Mwena wa kirima Ngai thiini wa wodi ya Weru kuri na tabarira ya mai kuma demu-ini ya Ex Jacob iria irahuthika gutambiria arimi mai ma kurima. Maafitha a urimi hamwe nao David Kuria mari na Margaret Mugai maruga tabarira ino makiria irongorerio guteithiriria andu ethi niguo kumahinyiriria kuhimbiria urimi wa kiriu. Guku arimi mekiririe urimi wa waru, mboga na ng'ombe cia iria maruga uri na umithio. Riu uria tureka ni gutarget yuthi, turatarget yuthi 25 Nyandarua yothe na nigetha o mu yuthi athoma acoke a connectwo kana rinko na financial institutions na markets arike wika uguo aruta ajiriria wira wake muyuthi no andike andu angi atano. Tariu ni tukoretwo tugigio ni climate muno, mbura ndiroira hindi iria yuraga na riria yoira igakorwo ringi nginya ndiraigana. Koguo riria arimi mahotete kureherwo mai nginya migunda-ini yao ni mahotete kurima kirimo kiega makongerera magetha makongerera mbeca iria monaga. Tukoragwo twi members over 600 to 800 na koguo ni members aingi muno mateithitio ni project ino. Average ni taika kuma magana matandatu mugwanja hau. Mathomo-ini maya arimi no maranorwo ciĩgiĩ ũhũthĩri wa mai maya nĩguo matikanyihe mbere ya mbura ya mũringo kura. Thirikari no ĩrahũthĩra igomano ici kũnyitithania arimi na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa wendia nĩguo gwethera magetha mao thoko. Kurima kwina umithio tondu ta haha turugamite mugunda-ini uyu ici ni waru in the next 1 month ni ikwendio na mwene ni aratwira ni aguthondeka ta 350 to 400 na ni waru cia riua. Mai mani mo matukinyithitie hau hindi iria gitene tutirari na mai no tukuma twagia mai maya ni matuteithĩtie na nituonete nituteithĩkĩte nimo. Ungitagĩrwo turenda ni kuona ni o handu ni tugukorwo na muyuthi o family wandĩkĩtwo wĩra through Nyandarua Youth in Agribusiness Forum wĩra wa mĩgũnda-inĩ. Hindi iria gutari na nyeni nyingi ni marahota kuhura mai na makaria wega. Kwina yuthi marima na mai na nikio tukwenda tumonie uria aria angi mareka nigetha ona mahote gukorwo makimenya urimi wa mai ni possible. Ngiribota Inooro TV kuma itura ria Kirima Ngai Oljororok
Gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Peter Mwangi. Thaa 7:23 twambe tũikĩrio hanini no ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria. Kiumia gĩkĩ tarĩki 15 wa ĩrĩ mwaka ũyũ nĩ tũrurumuke hamwe thĩinĩ wa rurumuka. Wĩna Ngai mũrata wakwa, wĩhokete Ngai biacara-inĩ ciaku, ndũngĩgĩa na ũndũ ona ũmwe ũngĩgũthumbũra kana ũkũgĩtĩre hinya. Tuoyo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Mwangi Zakayo kuma kanitha wa Priesthood Fellowship Church Kiambu. Ngai ũrĩa ũingagĩria andũ mũgũnda-inĩ wake arogũtara wĩ wa mũgũnda-inĩ. Ti andũ othe metĩkĩrĩkagio kũikara kwa Ngai. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Ai, kawinere kumuthi. Kayo toy ni Valentine. Na tondu fegi ni iraregire tukuje mbeca ta mahuari. Surprise! Kiumia gĩkĩ tũgĩkũngũĩra wendo tũgakorwo na Minister Mary Ann na mwendo wake ni DJ Notini etagwo DJ Asley. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ wa St John the Evangelist Kabuku parish-inĩ ya Loreto Limuru. O torĩa twanyitwo ũgeni nĩ mũtungatĩrire. Na ithuĩ nĩ twakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya rurumuka kiumia gĩkĩ tũgathoma kanitha-inĩ ũyũ wa ACK St Stephen Gathiga kwambĩrĩria thaa 5. Nĩngwenda kũmũnyita ũgeni gĩthomo-inĩ gitũ mũthenya wa kiumia kanitha-inĩ witũ wa ACK St Stephen's Gathiga, na muoroto witũ ũgakorwo kiuma ibuku-inĩ rĩa Ngai ũraria ũhoro wa kũũrĩra roho wa Jesũ Huri. Karibuni. Ngai ambereke onia kĩagwo no gĩkarania. Hĩndĩ ya baba wa Bitu akuire, Bitu arĩ na niĩ gũkũ thĩinĩ wa hekaru. Nĩkĩo ũndũ ũcio tũragwo mũrakarĩtie. Karĩa atĩa Sabi ĩkĩte? Sabi ti mũhenanie tawe. We ndarĩ mũndũ ahenetie, tondũ we ndakoragwo ĩno mihuhi. Wow! Rĩu nĩ kuuga atĩ o nawe wĩ kĩrathi kĩmwe na Sabi. Ũrĩa we ũretua thaa ici, ũrĩa we mũthuri mwega na kũrũmĩrĩra ũndũire. Ũroguo noguo ndĩretua ndĩ mũtumia mwega nginya ngagũthaĩrĩra. Bebe cikagwo crop rotation na kĩngĩ na mboco. Character traits ya bebe ni gukora heirie iko na cukari wĩ igũrũ, ni tauga ni wetagwo sucrose igũrũ, na kwĩ ingĩ gukora ciakũra ni cihotaga kũinamia ngingo wega, ona kwaura itireka atĩa itire butha to hau niho ha kũingĩrĩra maĩ. Twacokererio rĩngĩ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Seneta wa Nyandarua John Methu nĩ orotete thirikari nĩ kĩrĩa arauga nĩ kũgũithia ũgai wa kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo mathukuru ma gũthomithia kothi cia moko nĩcio TVET. Akiuga thĩna ũyũ nĩ ũratũma arutwo aingĩ kwaga kwĩyandĩkithia gũthoma. Methu augĩte thĩna ũyũ nĩ ũhutĩtie arutwo aingĩ makĩria arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtarĩ na ũhoti, noguo kũmagithia mweke wa gĩthomo. Arĩtia arĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyandarua hĩndĩ ya mũcemanio wa mwaka wa arutwo a tene a thukuru ũyũ, tũrĩa mwandĩki wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Ona thengia ya thirikari gũkorwo ĩkĩhinyĩrĩria andũ ethĩ kũhĩmbĩria mathomo ma kothi cia moko, rĩtana rĩrĩ no rĩage gũkinyanĩra kumanagia na itua rĩa thirikari rĩa kũnyihia kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo mathukuru maya. Kũringana na seneta wa Nyandarua John Methu nĩ atĩ nĩ ũracangĩra arutwo aingĩ kwaga kũingĩra thukuru-inĩ ici, makĩria arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtarĩ na ũhoti. I've looked at the numbers. The kind of support, budgetary support that we give, especially to TVETs, has actually declined. I've seen that the budget of actually the education department, the entire education department, has shrunk with 36 billion from the budget of 2023-2024
to the budget of 2024-2025. Kila wakati tunapokuwa na ugavi wa basari, tunakumbuka wanafunzi wetu walio katika chuo hiki. Mwaka uliopita wa ugavi wa katika mwaka wa hazina tuliweza kupatia chuo hiki milioni 2.4, na hilo ni jambo ambalo tunajivunia sana kwalo. Aritie ari thukuru-inĩ wa kĩbũrũri wa kothi cia moko wa Nyandarua kũrĩa ahumbĩte riri mũcemanio wa arutwo a tene na kũmoria manyite itemi rĩao rĩa gũteithĩrĩria mathukuru maya o ũndũ ũmwe na arutwo arĩa marathoma. Thukuru-inĩ ta ici arutwo a tene nĩ makoragwo na mweke mwega wa gũteithĩrĩria arutwo arĩa marathoma na njĩra ya kũmahe mwĩhoko na motaro mangĩmateithĩrĩria mũtũrĩre-inĩ marĩkia mathomo mao. To share and work with you in the journey of transforming this institution, more specifically having this institution grow to accommodate the capacity that it has. You have actually set a target of having 5,000 students to this particular institution, and I would want to work with you. We as the Nyandarua National Polytechnic leadership and students body, we have expectations from all of you. And one of them is that we feel you have a role to help the institution in terms of one, mentorship, that is guiding current students through career talks, industrial exposure, and professional coaching. It ranges from active networking, serving as a bridge between students, graduates, and the world of employment. It is always good to give back to the place that you came from, to give back to the place that made you. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Peter Mwangi. Nayo thirikari ya Governor Johnson Sakaja ithiĩte na mbere kũng'etherwo nĩ mũingĩ matũũra-inĩ kumana na wagi wa ũkinyanĩru wa motungata matiganĩte. Ũngania wa gĩko hamwe na ũtheru wa matũũra arĩ mamwe marĩa mang'etheire ũtongoria wa Sakaja. Thikũ cia ica ikuhĩ gũkiumbũka kũrĩ na ngirimiti ya Governor Sakaja na thirikari nene kũneana ũigĩrĩrĩki ũmwe wa thirikari ya Nairobi kũrĩ thirikari nene, ũndũ ũrĩa Sakaja areganĩte naguo. Nĩ ndeto ĩtumũrĩte mawoni matiganĩte mũingĩ matũũra-inĩ ũgĩtetia ũtongoria wake, na amwe a atongoria athure makĩmũtetera. Mwandĩki wa mohoro Sam Njuguna arĩ na ũhoro makĩria. Ndũgamano ya ũtongoria kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ thiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria Governor Johnson Sakaja akĩng'etherwo nĩ mũingĩ nĩ ũndũ wa wagi wa ũigĩrĩrĩki wa thirikari yake. Mwaraho wa maĩ ma gĩko itũũra-inĩ rĩa Umoja tu gĩcigo-inĩ kĩa Embakasi ya ithũĩro nĩ ũmakĩtie mũingĩ wa itũũra rĩrĩ magĩcakaya igũrũ rĩgiĩ ũhagũku wa ikĩro cia ũtheru mwena ũyũ. Sasa hiyo kitu imetuadhiri sana, hata watoto hakuna mahali penye wanachezea. Sasa inaleta hata kipindupindu, inaleta hata typhoid, inaleta magonjwa mengi sana, hata umbu. Imetuadhiri sana. Nĩ thĩna ũmagũmĩire kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, thĩna ũrĩa ũrĩ matũũra-inĩ maingĩ gũkũ Nairobi. Magonjwa si ati tunasema ati itakuja, tayari tuko nayo hapa. Kwa sababu tukiangalia immune system ya watu wetu wazee, kitu kidogo tu hata unaelewa, kidogo tu kwa mwili inaharibu. Na kama wametuacha ni kama hatuna hata uongozi, hatuna, ni kama watu hawana serikali kwa hii dunia. Nĩ ndeto egucĩrĩirie mawoni matiganĩte, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto agĩcakaya nĩ ũhagũku wa ikĩro cia ũtheru gũkũ Nairobi. Na nĩ kumana na maya kwĩrĩga kumbũka ũhotekeku wa thirikari ya Nairobi kũneana mamwe ma motungata mayo kũrĩ thirikari nene. The functions bestowed upon the county government of Nairobi by the constitution will remain county functions. We shall not transfer any functions of the county of Nairobi. Nĩ mwerekera ũnyũrũrĩtio nĩ atongoria athure thirikari-inĩ ya Nairobi makiuga harĩ na bata wa Sakaja kũheo. Kitu wa mohoro Sam Njuguna nĩ ũkorwo ũkinyira wona ya harĩrĩka ũwega. Kĩama wakiri LSK rũhonge rwa Thika nĩ kĩreganĩte na ikinya rĩa igoti rĩa mĩgũnda gũthamirio kuma taũni-inĩ ya Thika kũrĩa rĩrakoragwo, makiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũima kĩhoto kũrĩa arĩa mamathaga ihoto magoti-inĩ.
igoti riri rithamitio kurumirira rukungu ruria ruraingira igoti-ini riria nyumba cia thogora wa thi cirakwo ni thirikari ta uria Moses Nginge aratariria. Igoti rĩa gũtuithania macira ma mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie rĩkoretwo rĩgĩtungatĩra mũingĩ taũni-inĩ ya Thika kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, no rĩu nĩ rĩrĩkĩtie gũthamĩrio taũni-inĩ ya Gatũndũ kũrũmĩrĩra rũkũngũ rũrĩa rũrauma nyũmba-inĩ iria cirakwo nĩ thirikari cia thogora wa thĩ. Kĩama kĩa mawakiri Thika gĩtongoretio nĩ Wanjirũ wa Mwangi gĩkiuga igoti rĩtibatiĩ gũthamio tondũ nyũmba nĩ irakwo. Twauga angĩkorwo mateta maitũ matigũthikĩrĩrio magũthamia igoti rĩrĩ gũthiĩ Gatũndũ, ithuĩ ta mawakiri nĩ tũtigũthiĩ mbere ya igoti rĩrĩ Gatũndũ nginya rĩrĩa kĩhonia gĩkĩ gĩkuoneka, tondũ ũhoro wa kwaga handũ ha igoti gũikara thĩ nĩ wa kahinda ũnekanĩte kahinda kanene. Nĩ kĩ nema ĩreka o toguo mwecimu wa gweta rĩ PS wa housing rĩ nĩ kĩ ataraka kũrora contractor ake on the ground mareka atĩa? No mũhaka kũgĩe na njĩra ingĩ cia gwĩka atĩa cia gũtũma compound ĩno ĩkorwo ĩtarĩ na challenges icio cia bĩri. Makiuga ĩno nĩ njĩra ĩgũthoga mũtaratara na mũrutĩre wa wĩra wa igoti na oho kũima kĩhoto kũrĩ Akenya. To purport to move this court to Gatũndũ is a punitive measure to the people of Kiambu, wherever they are. So to the community, it is a feeling that this is intentional, with an intentional to have this court parking and leaving this court ready for occupation by other people. Atongoria a Thika matongoretio nĩ Maina Karobia makiuga matigwĩtĩkĩra igoti rĩrĩ rĩthamio, na handũ-inĩ hau igoti rĩbatiĩ kũnyitanĩra na honge ingĩ nĩgetha gwaka mwako wa gũtũra wa igoti rĩrĩ rĩa mĩgũnda handũ ha gũthamĩria motungata Gatũndũ. Andũ arĩa marakorwo magĩtwara igoti rĩrĩ kũndũ kũu rĩgũkorwo rĩgĩtũma andũ maremwo nĩ gũkinyĩra kĩhoto kĩao harĩ igoti, na tũrenda kwĩra mũcirithania mũnene igoti rĩrĩ tũrarĩenda Thika rĩikare Thika. Town hall twĩna kũndũ tũngĩmahe marutĩre wĩra kuo, ona kũrĩa igoti-inĩ tondũ Thika gũkĩrĩ na magoti maingĩ rĩ gũticario o handũ majaji maya mangĩtwarwo hau marutĩre wĩra ho. No tũrauga atĩrĩrĩ tũtigwĩtĩkĩra igoti rĩrĩ rĩa Thika rĩa mĩgũnda rĩeherio gũkũ rĩtwarwo Gatũndũ atĩ nĩ tondũ hena mwako ũrakwo haha tutirona hena kĩhoto. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Nginge. Ngatho Moses Nginge. Thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ gũtigĩrĩra nĩ yahũthia mũhatĩko ũrĩa ũkoretwo gĩcigo-inĩ kĩa Mombatha kĩa Meri. Minister wa Ũkuui Davis Chirchir nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ hĩndĩ ya icera rĩake gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ kũrĩa tabanĩtie mũcemanio na ũtongoria hamwe na ũrũgamĩrĩri wa gĩcukĩro gĩkĩ mwena wa Mombatha. Gũkoretwo na mũhatĩkano mũnene gĩcukĩro-inĩ kĩa Meri kĩa Mombatha, ũndũ ũrĩa wonekete kũhotomia ũruti wa wĩra kwa ihinda rĩu. Athiĩte na mbere na kuga gĩcukĩro gĩkĩ nĩ kĩrehaga igoti rĩa makĩria ma ciringi bilioni 70 o mwaka. Chirchir akiuga thĩna wa mũhatĩkano ũyũ nĩ ũkũninwo kaimana. Kenya Ports Authority is one of our major organizations in the country with a revenue outlay of about 70 billion, expected to be posting profits in excess of 35 billion in this current financial year. And therefore, when there are impediments in the current kind of congestions we've seen currently, they pull the country down in revenue shortfalls. And therefore will not be able to achieve our revenue targets and be able to run the kind of programs that we need to undertake for the people of this country. So want to just assure Kenyans that the challenge we see today in congestion in the port will be addressed. We are accelerating the development of Dongo Kundu Path 1, which is ongoing, ensuring that we do provide electricity, finish the roads, finish the water supply to Dongo Kundu. We are accelerating the development and encouraging users to use the port of Lamu. We do know we now have 2 major shipping lines who are passing in Lamu, and of interest today is there are also ships waiting to berth in Lamu. So Lamu is picking up very well, and we will, as government, continue to provide the necessary support to KPA.
Nayo family imwe kuma itura ria Kiganjo Ol Karau negete na ihumuka inene thutha wa igoti ria migunda mwena wa Ol Karau Nyandarua ukanja taido ya gugo ya mugunda wa eka kenda gaturuma 3 yahetwo mundu mwene wa afisi ya migunda mwena wa Nyahururu. Mucirithania wa igoti ria migunda mwena wa Ol Karau Nyandarua niwe Joseph Mugo akanjire taito iyo thutha wa uira kuonania maafitha a ofisi ya migunda Nyahururu mahuthirire ungumania niguo kuheana mugunda ucio. Simon Gure ari na ripoti iyo. Igoti-inĩ rĩgiĩ maũndũ ma mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie mwena wa Ol Karau Nyandarua nĩkuo mũcirithania Joseph Mugo arutĩte watho wa gũkanja title deed ya mũgũnda wa Ol Karau salient namba 342 na ũrĩa mwene guo mũtigaire Wangari wa Mwangi agatire gwa thikimu mĩaka ya tene ĩndĩ thutha wake gũkua ciana ciake cikĩanjĩrĩria kũgio nĩ mũikari ũmwe anyitanĩire na maabitha kuma wabici ya mĩgũnda mwena wa Nyahururu. Sorry, the first defendant misrepresented to the land registrar that the plaintiff had not met the conditions attached to the letter of allotment to her in order to have the land repossessed from the plaintiff and reallocated to the second defendant, and hence the acquisition of the same was illegal and procedural and through a corrupt scheme. Mũcirithania Mugo augĩte igoti nĩ rĩamũkĩrĩte wĩira wa kũigana kuonania nĩ kwarĩ na ũnyitanĩri wa maabitha matiganĩte ya thirikari gũtunya ciana cia mũtigaire Wangari mũgũnda wao kũrĩa ningĩ athanĩte athitangwo marehe ngarama ya cira ũcio. You should and you must be given time to repay. You are not given a letter of repossession today and then tomorrow the land is taken. You must be given, the government must give you time to make the payments. Nĩ itua rĩkenereirwo nĩ famĩlĩ ya mũtigaire makiuga kũhetũkĩra mawakiri ao Chege Gakuhĩ na Catherine Muigai nĩ macirĩte cira ũcio mĩaka mĩingĩ mwena wa Naikuru, Nyahururu na Ol Karau. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa mago igoti rĩrĩ rĩa Ol Karau tondũ cira twanjirie o kũrĩa Naikuru tũgĩcoka tũgĩtwarwo kũrĩa Nyahururu no mũthia tũgĩcoka tũgĩkorwo twĩ gũkũ Karau. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa wakiri witũ nĩ atũrũire mũno kuma harĩa kĩambĩrĩria etagwo wakiri Chege na mũteithia wake etagwo Eunice nĩ marutĩte wĩra wa kĩũngai tondũ kwaria ma gũtirĩ ũndũ ono ũmwe twĩkĩte tuge nĩ twĩkĩte ta ungumania. Oho nĩ morĩtie maabitha a thirikari wabici-inĩ citiganĩte gũtungataga na ũma na kĩhoto nĩguo gwĩthema kũhatĩrĩria arĩa matarĩ na hinya. Kwĩ maofisa amwe a thirikari me thĩinĩ ona igoti nĩ raugire ũguo manyitanagĩra nĩgetha mahotomie ihoto cia andũ no tondũ Ngai e muoyo rĩ na Ngai ekuo rĩ nĩ aroraga maũndũ macio. Inyuĩ ofisa tondũ nĩ wĩra mũhetwo na nĩ mũraheo mũcara na nĩ mũĩ kĩhoto na nĩ mũĩ ma ndamũthaitha mũtikanyitane na andũ arĩa matarĩ kĩhoto mũkahinyĩrĩria andũ arĩa matarĩ na gindo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Nĩ ngatho Simon Gure. Nayo ndudu ya athuri a kĩama nĩ mahinyĩrĩirie bata wa ũhandi mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ makiuga ona barafu Kanaira kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga nĩ yambĩtie gũthira kumana na riũa inene rĩrĩa rĩrĩ kuo. Marĩtie marĩ mwena wa Kĩrere Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a rĩrĩa maracereire mũthamaki kĩama-inĩ kĩu nĩwe Kamau Mbũgua. Joseph Wachira nĩ aratarĩria. Kũringana na thamaki ya kĩama nĩyo Thiong'o wa Gĩtaũ na Forong'era, ũcenjia wa rĩera bũrũri-inĩ nĩ ũraumana na wanangi wa marĩa matũrigicĩirie, haha makĩhinyĩrĩria bata wa kũmathĩngĩcĩra na makĩria mũtitũ-inĩ wa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Na nĩkĩo gĩtagwo Kĩrĩnyaga nĩ tondũ kĩhana nyaga. Ira rĩu rĩkoragwo kũu kĩrĩma-inĩ kĩu rĩthiĩte rĩkĩnyihaga na rĩkĩũraga na rĩgathiĩ rĩkĩagaga. Koguo mĩaka ĩngĩ nĩ ĩronekana atĩ nĩ gwatũgakorwo tũtarĩ na ira rĩa kũhũthagĩra kumagia kĩrĩma-inĩ kĩu. Koguo nĩ tũrĩkĩtie kũria nyũmba itũ ya Mũmbi na Gĩkũyũ na andũ othe arĩa tũikaraga kĩrĩma-inĩ tũthondeke ũhoro wa kũhanda mĩtĩ. Mĩtĩ nĩ tondũ nĩyo ũmbi
na mĩtĩrĩa ya ũndũire. To ũguo oho no marahinyĩrĩria bata wa kũrĩmĩra kĩrĩra na ũndũire wa Ũgĩkũyũ nĩguo ndũkahuke. Tũtiruithagia ciana cia airĩtu. Na mwaka wa 2024 tukiuga gũtikũruo nĩ ũndũ wa mwana ũcio arue 80 egũcoka kũrĩ ihe iringĩ na ndemenya ũgima wake wĩha. Thengio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaga kũruithia tondũ ciana iria iraruire mũthenya wa mwaka ũyũ me grade 9 nĩ agima mũno thĩinĩ wa macukuru mao. Athuri tondũ nĩ metĩkĩrĩtwo nĩ aciari na inyuĩ mwĩtĩkĩre kuoya jukumu ĩyo muoe ciana citũ mucibundithie wega. Maritio mekirere kĩgumo gũkũ Murang'a rĩrĩa macereire mũthamaki wa kĩama gĩkĩ nĩwe Kamau Wambũgua gwake mũciĩ. Tũikare tũnyitanĩte tukagĩa na gwĩcirania kũrũmbũyanagia mũndũ na ũrĩa ũngĩ toguo tũũkĩte gũcerera ithe wa Wambũgua kana wa Georgina nĩ ũndũ wa wendo. Ngiribotera Inooro TV kuma Kirere Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira. Narĩo igongona rĩa gũthika njorua ya Mau Mau General Kĩambati wa Njora nĩ hĩndĩ rĩrathiĩ na mbere gwake mũciĩ mwena wa Ngũrika kaunti-inĩ ya Nyandarua. Kĩambati arakuire arĩ na mĩaka 106 na nowe general ũrĩa ũratigarĩte muoyo harĩ ma general othe 12 a Mau Mau. Nyitanĩre na Simon Ngure atumenyithie harĩ igongona rĩrĩ rĩkinyĩte. Ngatho cia mwanya studio ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na ta ũguo atarĩria kahinda-inĩ gaka ndĩ itũũra-inĩ rĩa gũkũ Kanjuĩrĩ Ngũrika kaunti ya Nyandarua nĩ gĩcigo mbunge kĩa Olkalau kũrĩa ũmũthĩ igongona rĩa njorua ya Mau Mau nĩwe Kĩambati wa Njora rĩrathiĩ na mbere rĩgĩtongorio nĩ kanitha wa Catholic na kahinda-inĩ gaka ngwenda tũnyitanĩre na mũriũ nĩgetha tũmenyithie hihi magũtũra maririkanaga ithe na njĩra ĩrĩkũ. Karibu sana Mr. Maina na pole sana kwa msiba. Pengine ũkwĩra mwiroreri wa Inooro TV hihi mũgũtũra mũririkanaga baba wanyu na njĩra ĩrĩkũ? Thank you very much. Kĩrĩa tũracokia ngatho nĩ atũnyitĩrĩirwo nĩ andũ a itũũra, tũracoka tũkanyitĩrĩrwo nĩ andũ a bũrũri, no ti bũrũri we mwene, ti thirikari kana mũndũ ũngĩ. Nĩ tũranyitire mũcumarĩ wa William Ruto as a person, no thirikari ndĩ handũ ĩraingĩrĩire na nĩ tũraigua mũthuri ũyũ onako ithuĩ nĩ tũrakena nĩ twamũhurũkĩra kwagĩrĩire nĩ angĩranengeretwo kahona kanene na ona andũ a Mau Mau ona mabacĩrĩtĩtwo tarĩu tũkĩrĩire kũhang'ĩra arĩa maumĩte Embu ona Nyandarua no ithuĩ twahang'ĩra, no kĩrĩa tũrauga nĩ atĩ Mau Mau ndĩngĩriganĩra na mwaki wa ũndũ ũngĩhora. Ũũ nĩ ũrarĩ general wa 12 kana nowe ũratigarĩte harĩ ma general mothe 12. Hihi inyuĩ mwatigwo ciana cia Mau Mau nĩ mũgũtwarithia haro ĩno na mbere ya gũtia kĩrĩa marũĩrĩire? Rĩu wega nĩ atĩ Mau Mau yambĩrĩirie gũtũ train o tene gũthiĩ na mbere na wĩra wayo, totaniĩ ngoretwo ndĩ chairman wa almost kũmaumagaria kamĩtĩ ciothe cia kũmaumagaria, koguo ona wĩra wao matũnengerire ona matanahorera. Na kĩndauga nĩ atĩ wĩra wa Mau Mau no ũgũthiĩ na mbere. Nĩ ngatho Mr. Maina. Torĩa ũkuona gũkũ nĩ kĩrĩndĩ kĩnene kĩa andũ kĩrĩkĩtie gwĩkinyia na nĩ kĩrĩgĩrĩro kĩa mũingĩ gũkũ atĩ hihi thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrũmbũiya kĩrĩa andũ aya Mau Mau marakoretwo makĩrũĩrĩra kwa matukũ maingĩ, kuona manakorwo makĩrĩrwo ciĩranĩro citiganĩte no citigana kũhingana. Kahinda-inĩ gaka andũ arĩa marĩkĩtie gwĩkinyia hihi kuma thirikari ya kaunti no marĩkĩtie gwĩkinyia magĩtongorio nĩ gavana Kĩarie Badilisha, no kuma mwena-inĩ wa thirikari na gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrahota gwĩkinyia, kuona aingĩ maratũmanire o mũcumarĩ wao gwĩkinyĩria mũthenya wa ira. Na tũgũkorwo tũhũrĩte kambĩ gũkũ kumagia thaa icio nginya rĩrĩa igongona rĩrĩ rĩrĩtirihwo nĩgetha tũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV marĩa magũkorwo makĩhandĩka. Gũcokeria mwaro kuma gũkũ itũũra-inĩ rĩa Ngũrika Kanjuĩrĩ kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ngatho cia mwanya mũno makĩria Simon Ngure arohurũka ũhoro Kĩambati wa Njora. Mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na Laikipia nĩ wanjĩtie gũkinyĩrwo nĩ morũrũ ma ng'aragu iria makũrĩre maitho thutha wa irio ciao kũma na njũĩ ikambia kũhũa.
Aingĩ ao kuma gĩcigo mbunge gĩa Kieni, Nyeri Town na Laikipia irathĩro makiuga matinagethwo nakĩ kuona mbembe nĩ ciumĩte gũkũ nacio mboco na waru ikĩũma nĩ riũa inene rĩrĩa rĩthiĩte na mbere na kwara gũkũ nacio njũĩ ikĩhwa. Leori wa Mbogo arĩ na riboti ĩno. Muingĩ matũra-inĩ ma Thung'ari gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kieni, Curio gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Laikipia irathĩro nĩ mambĩrĩirie gũtemanga mbembe ciao na kũhe mahiũ mao kuona nĩ irĩkĩtie kũũma gũkũ makĩharĩria mĩgũnda yao nĩ ũndũ wa kũhanda rĩngĩ. Acio nĩ mũragethire kana no kũũma gũkũ kĩrĩa rĩu kĩmakũrĩire maitho nĩ ng'aragu kuona matinagetha ona kĩ, kũrĩa maugĩte ciana cia thukuru ona akũrũ nĩo mahutĩtio na njĩra nene kuona matirĩ na gĩa kũrĩa gũkũ nakuo cibarũa ikĩaga kuona nginyagia arĩa maheanaga matirĩ na mbeca. Na kuri andu aingi mararemererwo uguo kuri na thina wa ati ure watwara ni ciuraga ni ciana icio ciothe uguo kuri andu mararemererwo makagutwara irio na wale matwara ciana cia itiraiganira tondu na ciana irio cirario ni ciana ciothe na uteithio wa na ihenya tondu ona andu aria ciari meakuo gwikuo ni riua andu ni marararira tondu ngirora migunda teno ndi kindu yothe ndire kindu mbembe iherete cia fiti imwe nginya ng'ombe ndingĩkĩhũna na ng'ombe nĩ gũkua irakua. Ai mbembe ya tũhandĩte nĩ ng'ombe tũratuĩra itinagia kĩndũ ona mũgĩra ũguo nĩ mũrona nginya mabebe maya mothe nĩ momũ. Nakuo gĩcagi-inĩ gĩa Kericho gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Nyeri Town, mbica ĩgathoka makĩria, amwe ao makĩrarĩra kumana na wagi wa irio. Ko nĩ mũgũnda gũtirĩ kĩndũ kĩrakũrire kuo ona kĩna nĩcio tũrĩaga. Rĩu ngĩhoya tarĩu kuma ira ciana cirĩka kũrĩa kĩndũ thaa mũgwanja matirĩte kĩndũ nginya thaa ici. Ingĩmũhoya irio cia kũrĩa nĩ mũingĩ biũ tondũ ona nĩ atindagĩra ona thaa ici matinyuĩte nginya cai ona matiĩrĩgĩrĩire kũnyua tondũ hatirĩ nona nyina nĩ kũrora tondu riu ni kurigwa gwikate nena kana kangĩ kanini. Tarĩu mbembe nĩ mabebe nĩ maromire cirahia nĩ mbaa ciothe gũtirĩ kĩndũ no gũcimba tũcimbĩte gũkũ gũtirĩ ona kĩndũ ona kĩ no irio rĩ tũtirĩ rĩu koguo rĩu tũtirĩ ahũtu tondũ nginya irio gũka itiũkaga mbia tũraga promises nĩ akũrehe rĩu koguo irio tũigua iraheana ona gũkũ iria ingĩ gatei twĩrĩgĩrĩire icio at least atĩ nĩcio tũgwĩka atĩ tũkũrĩa. Kahũa nako gakĩambia kũũma nĩ kũhũrwo nĩ mbaa kũrĩa rĩu morĩtie minister Ngirigaca bũrũri-inĩ kũmaririkana na kũmarĩhĩra mathirĩ ta ũrĩa makoretwo magĩthaitĩra arĩmi angĩ ta aigwa. Kahũa-inĩ ithuĩ angĩkorwo twĩna rũni rũngĩkorwo nĩ tuoete rwa kahũa nĩ magĩrĩire gwĩka atĩa gũtũrĩhĩra angĩkorwo nyota nĩ maraheana nĩgetha mokĩre rĩ ithuĩ tũtikĩheo mbeca tũkĩrĩirwo angĩkorwo nĩ kũrĩ karũni rũrĩa twĩna rũtirũni atĩ rwa gũthiĩ kũgũra ngari nĩ rĩngĩ rũrĩa rwoka rwa emergency. Kĩhonia kĩa mathĩna maya rĩu arĩmi makĩũria thirikari kũmekĩrĩra maĩ na kũmenjera ndobori nĩguo mahote kũrĩma kuona no mahote kwĩhũnia handũ ha gũtũra marĩ njararũĩ. Wĩyathi tũgacoka tũgakinyia haha tũtiagĩrĩire gũkorwo tũgĩcomplain ũhoro wa mbura tũtindage tũkĩina ũhoro wa mbura as long as Israel nĩ mahotaga kũrĩma na kwao nĩkuo kwĩna desert nĩ twagĩrĩire tũkorwo tũgĩkĩrĩrwo maĩ ma irrigations tondu gũkũ nĩ kũrĩ na maĩ marĩa nĩ mboco nĩ romanĩrĩire ũguo reke tuge bũrũri nĩ mũru mũno ona handũ ha tũkorwo tũkĩheo irio cia mĩkebe kaba tũkorwo twĩkĩrĩirwo maĩ ũguo no tũhoe mũno thirikari ĩtũhe maĩ ma kũrĩma. Mũmbunge wa Kieni Njoroge Wainaina akiuga nĩguo gũtigĩrĩra arutwo a mathukuru ma mũthingi matinahutio makĩria nĩ mekwambĩrĩria kwamũkĩra irio cia ũteithio. We have over 12,000 learners in all our primary schools. Na tureciria from grade 1 to grade 9 twina ciana nyingĩ tu koguo tureciria nĩ tũkũmahe irio onakorwo nĩ irio irĩkoragwo irĩ staggered. Ihinda-inĩ rĩu minista wa Ngirigaca Mutahi Kagwe akiuga thirikari ya Kenya nĩ yaranĩirie na thirikari ya Zambia igũrũ rĩgiĩ thũgũrĩ wa ngũnia milioni 1 cia mbembe kũngĩkinya bũrũri-inĩ wa haterereka makĩria nĩ ng'aragu. Bag of 50 kilogram bag, not 90, please note, because 90 is the one that is used normally is a 90 kilogram. Kwa ihinda rĩrĩ Akenya milioni 3.3 nĩo merekanĩte kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu gũkũ gũkĩrĩkana namba ĩno no yambatĩre nginyagia andũ milioni 3.6. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.
Jitawa Paul Waiganjo. Mwaka wa 2026 ni wakuwe wakuigithia mbeca ciaku handu cingiciara ona ihenya. Nyahuru twina broti cia thogora wa 250 deposit ni 50 nayo balance urihe na mieri 6 na ni hamwe na marihi ma title fee. Twina mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka uyu wa 2026. Oho twina ngondo kundu gugwitwo Juja Farm, Kamakis, Jos Kamala, Nyeri Shaka, Mai Mahio, Muranga on matu. Kwa uhoro makeria, huradi mo namba 0721-077-077. Kana utoshere Jewel Complex Roysambu second floor, kurigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Revisha ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings account and win. 50K ya school fees can find you anywhere. 500K can hit your MMF anytime. 1 bedroom apato ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. KCB, for people, for better. Kama lifista kodi manda na hizo sianda alafu nikastona kanapenda mashata totola nini nika bad girl zigi mavela jona ganji ya sadaka. Twacokererio ringi ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na gutwirorera. Timu ya Rising Starlets hwaini waira ni ragire mweke wa gutabania mihango ya guthurima kiharo kiria meguthakira umuthi na timu ya Tanzania. Ngucanio ino ni ya gucokerana ya kumatha tigiti wa guthie mbitikaini cia World Cup ya airetu aria matakiritio kuru wa miaka 20 iria gukorwo bururi-ini wa Poland mweri we 8 mwaka uyu. Kenya irabatarwo nduru ya muthemba o wothe niguo igwatire tigiti wa kuingira raundi ya muthia ya kumatha tigiti uyu kuona itongoretie na bao 1-0. Uhotani uria yandekithirie Jumamothi ya kiumia githiru igithakira mucie. Thank God for maximum point at home. Yes, it's second leg, tuko na advantage of which tunataka at least to seal game. Wako chini saa hii wanataka bao na tena bao nyingine, so najua watakuja more of attacking than more of defending, so pia sisi tumewakia more of defending and more of attacking. Pia sisi tunataka bao, pia wanataka bao. So we are not taking anything to chance. Of course, normally if you play, there's always something to analyze. That's where our next training session comes from. So of course we've done analysis, we try to correct whatever things we saw that was kind of difficult in the first match, and I think looking forward we are going to have some changes. Nake Mukenya Geoffrey Kamworol ni akunyita itemi ihenya-ini ria mbitika ria kilomita 21 ria mbitika cia Ras Al Khaimah ikereka ri 19 riria rikuhanyukwo thutha umuthi na rikuruhania mahenya mana. Geoffrey Kamworol egutungio regani munene kuma kuri Mukenya murunawe Isaia Rasoi uria warikirie namba 3 makereka-ini ma mwaka wa 2024 na 2025. A Kenya aeri making'ethanirwo kihitaniro-ini kiruru ni Jemar Yima Mekonnen wa bururi wa Ethiopia uria urikitie mieke-ini ya gutugwo maita 6 hari maita 7 maria anyitite itemi mahenya-ini maya. I'm really happy to be back here in Ras Al Khaimah. I was here 13 years ago when I won a race and ran my personal best, and it's a great opportunity to be here again to run a great race as well. My preparation is really good. With a great feel, stiff competition, that's really what makes a competition really nice. And for me, it's really good to have a challenge, and I'm looking forward to that great challenge tomorrow. For my preparation is good. Yeah, it's not bad. Yeah, I can run my BB. I prepare for marathon this year, so I can
I said I go to rap and improve my time. Na hau niho tugwikirira gaturumo mutamburuko witu wa mohoro ma Inoro Miaraho. Nĩ ngatho makiria kuri we watwirorera na ari othe makinyaniria mutamburuko uyu wa Inoro Miaraho. Gia na muthenya mwega wa wendo. Ngiria konjitikaga gitonga kwa Wambui.